mena kuira ya mate. Tena ni wa tiga gutira ke tani ya kawa. Sa muthuri wakwa ni wona ni uteire mbao ni wona ni utororokirie riu. Mugacoka nyumba muthenya ni thaa cigana thaa ici. Thaa ici murenga tena mwana wa muire tu nyumba. Wiyurite ngoro mwili ukayora kunyerere neko imagine ndautia kerere tani makore tibla na gutetie ro kana kyo goko sai ndo ra kira chai we gutire sai ora nywa goko nginya migate ino turamira na ciana ciakwa urabeo migate ndo no beo sai na gutetie ro kana kyo kana nyama ro kana mutu icio ni cio indo iria ukagana cio cio rimagia muthenya mutumia watu kire muchu uranjira mutumia ndwe mutumia wao ni nona ne bana ta mundu ena muthuri utikaga thayo muci uyu thayo no uri ukana go uma mungetho o jigete nae nginya mutembesa umbeaga guti umwagana na kugwara barothio kore arume mena ngari na makagurira nginya tumia mao ngari we othiaga ukabona nda othiaga ukiyuria ndeo ya kunyama ni guteke ndo ndetagire we ni ndo ka omene koneka kero chiri giri gotwara mbeca giri ya thaa ici no umete ngiri migate no ni ambia cigana ate ni ukunganira ngiri we orire ngiri wathi muta kwiruta niki kuruna ndakwira ni ndirenda kumenya o muthuri moru bio muthuri ni ona nditoenda kubikagira ngikate mangicenjanagio renge kuigirire ciande na ngagucokia o gwa cibu ndie mbeo ungi no gacoka bau gutindo kinjira kiroko ati cai ati migate tumagara thire mayo konywa goko nyumete bavu ndugujikira cai eure ogweka guo ona ni ndira kuiga wega ni ukathi ugoro kana ucoka kura kwa ithe waku utikaguru eni ucoka kiumbu ni ndirenda ndeto ciaku ingi niyo onogetie ona ndirathi na njira ngiyaragiria ni ura undenithetie ni gutekendo ndiranyitithania ndikwenda ndeto ciaku ona imwe uithegene ria kuri niki no no hana rukinya mwira wa wethetie goti ati wikinyukithagie gweta ati tano we anja mbothie tauni ona rume aria angi na gutire ngeko kitheri giki ndirenda kuigua ndeto ciaku ni ndirenda ona banini na sai nduranywa ona nyama icio kana cio bwaine ndukarete guku utagikinura ciana ciakwa ni kuna nduma cia kuburaburia ire tutindaga tukirima we ikara uguo na ndirenda ndeto ingi ciaku no butie njira uthie kokote gwaku no gioka guku gukora gukote gwaku na ni ona bare tukinyanitie ndatigiria banini nguthire waya ya thaburia uthie ukibenja gokabora tangu yerete misuba we kuona mukaga ujurage nikujura wenda kujuraga ndirenda gitango kaba nditangia kubikeire kaba ndingethete kana atimia uthia na uri ni magutaritie u ndu kanjire ndeto cia tumia tondo nawe atimia uthia na ni magutaritie u na muthiaga namo na bagona tubonde twere ni ndeto cia mbeca kunjiraga ati ni umbeire mbeca urenda kunduithania na ciana ciakwa utigaga wera ciana ni umbeire mbeca na gutembia umbete riu ni ndikubotana nawe ringi wenda kuthie urothio ugoro urothio ucoke kwa ida waku ucoke kiumbu ndakurege ngiri 10 ugurira na nzi guo akamana ngiri 10 na Moses na ngiri 20 ciothe ciari ngiri 40 wewe mwana ya ngiri 10 watu walireko umbete ngiri 40 gutekendo umbete ni urona ta gutengekera nguo ya bia cigana kai wanjigire o niki iko nguo uthio ugoro kana uthio igona atiganaga wewe butia njira uthie uthio igona kuu ni mama kiwinya utio ndoguga wewe thie utio ndoguga ye bio ndo tigana na ni nduta wira wakwa na thayo na ngia na akiri njega ya ni wega muno kundokera kiroko abati riguo urambandira ngaya ati ukitete sai ndothie na kuhuona kuona sai ona thiagi ya ona ndwagiria nginya ndira niguo kuigetio botete ngeonera urio kundu gukui ciana ciakwa ni mwoka munywe cai ona wakwa teremire kunjwika aba muthuria ndeteire muthino kiroko nditoe kuri ari ndigirira muthuri kigio kitheri nditoe nguturira thina ndagubikaga wake anguraga ndui thina mutheri
kundira icoka kuriaga kindu ona nyame yale ukithia nayo bwairio kanayo umuthe niguo guceria gwaku thi kumitwara ukwite kurio Kai babeka te kai thasio te gukoro ine kani cio kanjuria ugo ukanjuria ndeto cia thoguo Mam. baba ndego gikwa ni stress tambe ate tare ndego gikwa ni stress riu wale gatagate gaku na thoguo nani ri thoguo no koni Mam, tigana gaka. Ni ndona mundu uri aranjuka. Tigana. Nini wewe kelele? Uyu ni ndona uyu mekundie mwe ni ithe. Ayo na no makoro maranjira memeri. Mam wona riu ri. Uyu wale ndamuiga ate stress. Mam wehe thayo. kai mamu te bende guko kage thayo Thayo ni ukurete thayo wewe. Uthi wethe muthuri akora ni ukona na ndirona ukiona. Ni ukona gukubikia ukinyetie bau ate uracoka saidi ya thoguo. Munjiragire. Mureke tunywe cai gia na thayo mam. Ndanjiragia atiriri mwana wake anjiragira mene ithe. Uri wa makora. Ni mam wona uria turakuhoya. Mam nige ona kwa thayo mam. Mam, tikiriria. Ni ndina na thayo. Akoro thayo niguo wiretage. Thayo tiguo uthiaga uketha ukerete no koragwo ku mundu wothe. Na uyu mwana bau anginya uyu ate stress thoguo. Angariero ya muiretu. Ogutukia thoguo. Mam gia. Koguo ni akubaga mbeca wewe utondu aratinda kinganira gukumbesa nya. Nyosai. Sasa yono tengenyueka. Nikimenya mundu murabanga na kiothi nake niguo ningikuraga na nguthike we. Sisi unyamaze, uni unaongezea kelele. Tabutia njirogie. Ona sayo na ndokanywa sayo cio. Nyanyo ungi. Ndangie na kuuma na gitango. Uyu ndakona mubikia. Hiya. Mam gia na thayo. Kaire tugatea makia gaka. Mam inegene riaku rigugikirehera thina. Ritireta thina inegene. Tondu riu ni ona ndiguete gukongo giakwa kiabura. Wai ni ndirakwira muturire uria nduraga muci uyu nduraga na kathina kanene muthuri wakwa guti kindu ambeaga angirete tubeca tunini aturaga ganaga anga ni ambeire 40 10 arutite cia kugurira ciana nguo ciothe bende ya thigukuri ndiaga kugamba mbeca akanganira mbia icio uti bingo mbara ethiraga kou we ni kuguruga ndirakwira muthuri ucio angona ngibeo atumia ara macoku muno ara merago ni moru piu angibeo ndirona taguo angirara moyo atemurage nimo ni ara ndigaga no wake ni niguo nitangiuria ngai kiuria tondu muthuri ucio koro niguo ndenge mumeria athiaga tabiko kuraya kundu nitangimuona niro ndingigwa ngenete bati wira guti kindu nginya abotaga tondu niwe obanirie nake ni ndingikwira umiriri we riu guti no ndungi ona niwe niguo ndirarugame bakangi kubende taticio cia muthuri wako tondu nginya nduri wa bika wewe niwe irama na ni ndona ndina stress tawe nduna stress no nawe thutha mutheri ciana cia kwigetaga baba wao ku riu tondu we umiriri we obanirie bau ndumiririe ni ndire obanirie na ni ndarura figa ya muthuri ucio wakwa ndie ciragia kana uguo niguo angicoka gutuika atuika muthuri moru ona keni nginya ndendaga nginya ona kunyona kwanja ngimwitia mbeca akayaga aturaga wira wa kurira mberi riu angikoro ukigeria kumukenia ngaria kumukenia atia ucio riu ri mundu wa kuthitha reke ngwire ona kuri ho uguo indori ciumaga na thuru wigate muthuri ni abemberecago riu we nanga we ndui we umumenyeru kumabembereca tondu kuna kirio korago gitia ndui gutira mundu ukorago kirutira wira na wona wongika ni ucio ndiraruta ni ndengeruta ucio ari kabandi ngarute na andu mangi na kou no tiwe ati ndimubemberece kai ndakibikaga ndui riu ni ndingikwira atiriri mundu ni atuaga matu ewe ni amenya uria gwika ni no ni andetere ni kira ndirenda no ago uguo ni tutiragotana icingurie ri nyina mose biu githi nduro gwake na ni muthuri waku riu gwake no kuri ukai kuri andu ukuri aria riri gwake riu wega ni ate biu ni ndiriganira ni takora ta maundu mingi we ni we wonaga te maundu na muthuri ucio ni tariu ndirathire urathi kwa atumia ugakora kuna maoro unit maria manene ukathi ugakora mutumia aguriro nginya ngari riu wakwa nginya ni ngarigo ni kai ndake guthio kai ni ndetake mutumia we ndukoragwo na mbeca ciaku ni ndekoragwo na mbia ciakwa tondu mawira mothe ma muci ni ndigagiro ni ndi housewife koguo wira wakwa ndutaga wira uria umugunda ngaruta wira wa ng'ombe ngaruta wira wa nguku ngaruta wira wa ciana na ni yake ngura njirite arandete gwake ambeage kindu kiothe kira ndiretia koguo kira kiothe ngoreto ngienda agirire gukorwa akimbe na riu bara tukinyite ni ona ni ndireciria kumagara ndie njethe nyumba ngombore riu kwanja makinyite bandu bangi
makanjiragira na mwana wakwa nginya ona ndina nganja nake ai na muthuri ucio akunyonaga ta korwo na maundu maingi umuonaga kuna ku kumona uguo riu athiite uguo ri anjukite gukiithia ngona atagwate maundu maingi uri woko gatukora nake aca ni ona tangike ngora ati niguo ati tukenete ati wira micii kenago ndigiciragia niguo muthuri muboreru ndui kwa thuri aboreri muthuri ucio tiga no akorirwo akoragwo ecocio na kugu guo nja ni akinya nyumba atuikaga nyoka acenjagia utarimwe ta kimbu ni ndengiuga ndina muthuri riu atiga niguo nditangicoka uiretu ringi ni ndengibikio ni muthuri tocio uramenya riu gikeno kia mucii kiuragio ni undu ngoro ni njega na ngoro ni theraniru na ngoro ni nyumukanu riu ri ni muthuri o ni irio ni ndi murugagira irio ici cia kuria ndaya thuri ni we ikoragwo ndaya cia thuri ikoragwo ndaici riu ni ndamubenda irio ri engi ni ndio ikuria iriagiru ona ni ona ndanjuragia no cio niguo toro utike uturo niki riu uturo ucio ndona we to biu tondu riri ndui mutige guoya ringi mukiria na ringi uguo rugate ndekumuti kumubeirio riu ri ni ngwaka kumube tondu nginya ndarenda nginya gukuona arafu nginya kimwitia kindu aruga ndari bindi ciothe aturaga mberi kiririri no ndui no kon niguo atakoragwo ndagikoragwo atia kaya akoragwo akirimia nyoni kombuka ni magandu amenyo na ithuĩ tuthiaga nginyi barua na rimu mundu akumira atari arona kindu muthuri ucio ni ndaranja kana ni ndirona tugitindikana nake wega na to uguo wigwe to uguo ni wona thio wena bandu begukinya ni ona njanuke na riu ithuĩ ni tuthiaga ibarua na tondu riu uguku wira waku ni kube ng'ombe ria na kurima na andu nduramenya mundu magara na kuu ni kuthio gerie kuringa mukuyu na age kuma na ndu yona no njore ona ni na ndei na barabara na ndina ndeigire kawira kai ngugitinda bau bewe ndire gitinda go wira wa kurira mberingi o mugunda ni kwa ide haha cheha kai nina ngose kona ndiruga no orari marima na guku ni nikire kuruta watu mahuti haha kai mona ka mugunda kathaka atia gaka ni gakicheni kwaje tunyeni abona no mukithene ni nyeni ma cia kuria ngima gaka ni gakicheni garden gatina thina riu ngukite kuona mutumia aku wa moseko umo haha ni kuma auma na ndekuo no we wikuo no ndekuo ciana ipuana atia ciana ni njega onake ndakiro mwega no mwega okay riu ndikiuma na maundu maingi no kai ona tondu na njira ni kwega ndi ni kiuroneka utukite kithithi niguo gutarie gutina uru gutina uru ndukanjire gutina uru Kamau kuringana na uria twikaranĩtie ni inyuĩ na mutumia aku mugambo uthiine niguo uriaga mundu no mugambo muge utiriaga mundu uroneka ona kaundu we ona ukinjira gutina uru kana niguo muingatire acha riu kwira atia ma no tuka cia muchiti chomori ngukwira atia kuroneka kwina kaundu Kamau njira tu andu matura ni guteithania maundu ma muchi matindaga wika uria riu ndikira wa muci uyu no aikorwo ni kaundu riu atote kunjira ndingi kuringiriria no tondu ungikorwo no wende tuteithanie ri nditoro ma muci uyu ni tuguteithania reke ngwire uyu muratagu waku ri ndimwite ni muratagu waku ri na mutumia uyu niagiite muno tigukugia niagiite muno kunuma mbere ya ciana ndage kwira noneka kuna kathina waja aina kimwana giake hau kiwi kimwana kiu Mose riu onora igwathiite ro ndamuthoma ri mundu ucio ni ira ko ni ari kihura ndigwa aciari ni mahuragwo ni ciana tondu manyitete na nyina biu riu ri ni reke ngwire Kamau undu ri ndingikuumiriria ndukakue ngoro na ndukage stress tondu ni uroneka stress ire unacio nironeka no tayaria ndugetikire kwipa stress ni undu wa family mundu niguo bia ebaga binya mundu rumene kwiumia ni reke ngwire ni ona rimwe tuko ne magoni kinya ni gukoma ndikiri uningi ni undu ayo we kona kwendeciritie kwikore kwiruta muoyo ni undu wa ndu wi ningiranĩtie na mutumia uyu na ciana ciake iri hau tiga horia munini ri ithu tuli hairwo na no cio munda na Nancy reke ngwire Kamau bau akinya
kiugo kikwanja wa gweta bau atuma nginya njigue ngoro giakwa kiba uboro wa kwiruta moyo ni undu wa family yaku mandu gakinye bau Kamau riu ri ni undu rende ngikuumiriria mathina maingi ba maundu mataya moka mundu enda gukire na maundu tacio we wigu maundu ma gukinya bau aranirie na andu ona makiria ni ri onge nyona ni tukwarira ni tuguteitha ukekira stress ona bani no nginya webe binya ni getho bura ne bare no tondu bare no timbuthu no ndongi ngimirwa wikio bingeire maundu ogwika ugu riu mesiri mekombera gucoka kuruga no wite no ureita niki na andu meku kama ungiarie namo na thina no uthire ndugetikire gukinya bau akurwo ni thayu ndakwira ndibo ni undu waku agikoro mothe ni marako reject ni ngurugama nawe nginya ndagika ya muico na ndugakirage maundu moka ndugakirage riu ri kende kiambe nyumagare oguo ri ona agioka ndukumwira ni ngukite indi ni kumwira ri ona kone we mucharie ni ndikumwira we mucharie tutauthaire ona ni ndiko kuringana na rugano ruona no muremo ni kwaraniria no batike na thina ni ngukimwetha no wenda kwena ndugakirage na thina haya ni wega okay sawa geithia andu anyu haya baba mutengereria kunina maundu aya na maundu aya mambirie kuma ndĩ mũnini nginya thaa ici niĩ nĩnyimarire no marambia kai marĩthira rĩ baba tio ngĩmaka rĩu rĩ maituguo rĩ ndarĩ na thĩna maituguo ndarĩ na thĩna na Ngai nĩ kũ intervene na no ndiramũthaitha no nĩ ndĩrona ta guka wega we na mathomo tũmeti maũndũ mama maingĩ mabidi mathomo maku ũmenyo nawe ngĩenda ũthome wega biũ na no kino arigire ha cukuru wega ni baba mutangenina maundu no ko ni nyonaga ni ndionaga mamu agika wega uria gwikanagia uria kwaranagiria ni nyonaga ndekaga wega uta baba niwe ukiongo kia mucio na ni agire gwathikira no ugutigueka gekaga na mugaru ndai na thina tondu baba mutikare thi mwaria ni maundu ya mathire ni mathire ni nginya ni nguru arari ni stress ya nawe tika kiria maundu maingi riu were wona waigirira horo ucio ri we nae mathomo maku ni maguthuka na ni future yaku na niki baba utabeaga mambia ugu aratwiraga ati ndumubeaga mbia atiri urekaga ri ni ndimunengagira mbeca baba ona mani umubeaga mbia ndikimbeaga niki atiri atwiraga niwe wika straguraga gukucereria urona maituguo kirimia kuma tino wake no ni atu na umenye ni wa ciama cigana kindu ciama 10 ni nyingi ciama 10 na unijua ni maheago mbeca tukamekwa mbeca iria no ningeenda ti issue tati muikare na thayo na ningeragia haria ndahota thayo baba utina thayo ri mutikare thi mwario wega ni tuge thayo tondu ni we nae njakwa tiriri we tigana maitugu ni mwega muno maitugu ri ni mwega muno we thoma tondu tugikiuga atia na wakona problem ri ona ukajira ni nona wira urarutaga mwega ga mucie we thoma atia ndenge gwitikirio ati urikaraga nthi mukanjaragiriria na mwana nyumba muthenya ni rira nditekuo we ukethithia wira ukeumirithia ugacoka ringi ni ndwi murerana uyu inde cukuru na ni wa kinjira cukuru iri kumwatuika ithe na mwari tari ringi nyagwire yatigiro mbia ngumutaragiria mabuku aria agirire kongure mwire tu ndukire mabuku ni wagirire kwira ndimwire kana ni wagirire kumwira itini kire ha cukuru sa muthuri wakwa riu ona ni uteire mbao riu ona ni utororokirie riu mugacoka nyumba muthenya ni thaa cigana thaa ici murekate na mwana wa mwire tu nyumba mam tiga kunjita mamu ciage kando we ndukanjite mamu kira muraririria njerire yaba Moses ndeyaba kira muraririria inywere gatagatini kanyune ndui na mwire tu muthenya ona ni yakuonire na kiti ndikukuonete na ngona we ni ura saindire thoguo muno mukunjira riu mware moni uguo ni ndirathie gwacibwo riu menye kira kirakorwo gikiariririo gatagatini kanyu na inywere itu sifahami ai ikarabe riu ndakwira atiriri ndukanjokerie Nancy kanise tabutia njira ume utokenjera gukote gwaku ukone gwito nake wathukirie mucio ndukanjira ndathukirie mucie wendaga atia njira wendaga atia
kira kenge tuma muikare thina mwana munjaririre muthenya ikire tiguo randukiria retwa guciana ici ndona niguo ranjambithia ndakwira ati thikiriria mwana uri guikara nake na hana thi ni ura we utathikagiriria no inegene nyumba mucungi akwate na inegene ciana ici ni injiraga ni onjaragiriria kumo na mwire tu mwakoro nake ni ndira mwirwa kenjokeria kenjira wega muno ai mwiranite atena aria ndakunjorota ugu riu njira atiriri ona gukworota no ngukworota no ta njira atiriri kana onawe ubana ta muthuri wakwa kweri ne ogima mwanjara mwana uyu auma ha ajira ati ni horo wa cukuru ari mabuku ota ugikirika atia ndingikirika niki riu wewe una mebia na riu barenda yakwikira nenda kuruta max nyinge muno urenda kuona ndona muno no nikituma ukoro akirije kuno maundu ivo no wewe wanjagithirie getinya go wenda njike atia wanjagithirie getio go ciana tondu rubati guikara thi mwariririe ndeto ciakwa niona ni nditwarithie ndeto ciakwa ni ikara thi na monde mere ndeto ciakwa ndakuria ati kai matonaga o matoro niona tukinegenania nawe ni ndimeraga magutie tandikiriria na ndikiriria wega no gwate ogwatiriirie ni kunjikagiria kanu guo ranjikiria ni tutibotana nawe ona no agiriro ririkana rwimbo rura wina gwate mutumi yange thie iguru na muthuria coke ati meciene yagiraga koguo yitie bariku na ni bau na ndiragwa gwara bau ndiruma wendaga njikia atia ni ndichothe ni reke ngwire ni pressure wajikiririe guthini wa mwiri wakwa ri pressure ya ndui ko mundu akwendete kungira ni gwithia atia ni ona nditake nambara nawe thina waku no kunjaririra na ciana kiu nikio ni ndirathura kira ke thina waku kiu nikio ndiraregana nakio ngeigua atiriri ni ndigakeria na ciana ringi ni ndiriganira na kira kiothe umbeaga tondu gutire gutina kindu kiega unjikiire ni ndindaga gukunogete ni ndindaga mugunda maundu acio mothe wandire ta ngombo ni nduru wandire ta mutumia waku ndakuria atiriri kai wendaga njikia atia riu guothe kana wendaga ngwirite maundu maingi muno wa maria unginjikira na ni nduru wanjikira gutebende njiganagira ni guti kindu giaku ndirona kiega gutire ona njikarite guku ni ndirigwa njiganire riu ni bau tukinyanitie nawe niguo kumenya uria guikara umenye kana niguo kuthie woero ni ukaunjikire kiundu kinene unyandikirie andu mawira ni tondu nginya miroka ni ndiranoka muno hey nwakigua ndeithia ni kuma twaria ri korako ni horerete wega muno ni ndirakwithia atiriri kama ndwagire ni gukorwo ukithini mwamenya muthuri muthaka wambeto wega mau mwega riu ri kira kiratinda gigikugia ona mutumia ucio waku angikuingirira kana ona ciana icio ciaku ora makamenya mangi ndwagire ni kwive stress muthuri muthaka ona kaya andu mendaga andu tukiri mucie wetaga mundu muciri tutamuci mundu mwandu magako mahorerete ni rege nkwire kama ndino ni family yako wa mbere niguo na andu maku ni maku no mane atiriri kama ni ndingikumireria ati ugie stress ati ni andu maku ona andu ma mundu ni momoraga mundu o mane atiriri we wagiro ni kwiba binya no menyage atiriri kama andu teithwire tukoragwa aba ni undu wanyu koguo ri riria wago thayu bandu ati uthiage ukiaragiria barabara ubuthiage ukiaragiria ukaga tukathia nawe na kire kiothe uri igwo ngienda ri ni ndivaririe kukurugama nawe na gwakwa ri ndona muria yo free ungenda gucera no ukiocera ona kono guka ri urora njirire ri ni ngite na thayu muno ni ngite na thayu ni ma tondu mani urutite handu hanene muno tigani we ndigire handu hacio andu makamenya gindu iria njegi ikoragwo nene kama ndugatindage ukigio mundu mwega na ndugetikira wega waku wanangwa ati ni andu ati tondu ni maku mundu ena moyo wake na ri tondu rona thimu yakwa ri in case of anything ito ukimburire then wakwa very much welcome iba ni thita cio tuko kana ni tha inyanya o tha iria ukoboka ri ungiaga toro we somoka na kuni ukwiganira ukuria no nyue no kome wega na riu ni undu woguo ri we ndugwikara ukimenyithagia ni atia tukwarariria ndureke ndikithie na thimu iyo ni mathaa mothe koguo wikare ukimburagira turova mani ukigua na wasiwasi ndi aba ni undu waku kai kimundu gikena niguo gikithakama kingibitie giuke gwakwa uguo kugite kuuma kaya andu mendaga indu iriku
na tokiro ukahirio. Tego no thimu. No thimu. Uranjira atia? Tego ndimuhutu ni tuthi ukahirio. Utire irio, urakigurite kibwai. Wenda ndinde ngicokera mbeca iria ndinda ngikunengera. Ai tigana na gutinda gokenganira mbeca, gutaki kindu ugurite. Nducoka mubuko ombe mbeca thie nduka. Itio mene muci uyu. Ndiye ngagura mutu, ndagituika mwana muci ni. Umenyekira mundu akuria. Niwe ndajike atia? Muthuri uyu naye gutebende ukandigira mbeca kana ugure kindu kingi kirio. Ndugure mucere ukapaki nyumba ta atumia aria angi na thuri. Metugurete na lori. Riu ni githoko. Ya. Ati na lori. Kugo tena supermarket tauni yo atinda. Ukene indo. Ukira mutumia wa. Iti becha unjitagia. Riu niki ndakuria atiriri. Iti becha unjitagia mutumia uyu. Thio ukagene indo. Thiaga ukagura indo karete nindo kambembia tondu uranjira mbeca na guti mbeca urambe. Uragitinda ukirakarira ndu na niwe utarakigura. Tugutura tunegenagiria mbeca gutebende ukambe mbeca ina bari irongo. Unyetagira atia? Urako kambe gakirika mo kambe twiri. Wacha ngiri ora gweta ikone kare mundu akwa rutite wira wana ati. Ngiri. Ni ndira igano ni mbeca ciaku nini uroka na tunini muno. Menya uria gwika tondu ni muikarire ona ni ndirakwirire. Coka mubuko. Ukira nini tego ndimuhutu ni. Riu ni no ukendeire ni ni. Ndirakwira withambe njara ukena cumbe undie ni guti kindu guti irio. Ni ndari mwana tagukwira we. Ndari mwana tagukwira we. Ni ndo ni atia gwika? Atia ni atia gwika? Kayo gwika atia? Utondo ndigika. Niguo ugetagira wikiro beturu ni ketho. Utondo ndigika. Ai ekoya wikaga riria warakara ikamau akwa na nie no thimu. No athie. Gira wega. Ona thio kuria ukathio gitinda uking'anira irio taguo thoko gutararupo. Na nikuo gitindaga. Muthuri ona akanyoni oriru. Takare kanjikare na thayo. Ndionera tubica aba wega kabora no ukenekene ni muku. Ndio ni shughuli ndio ni ndio tuli andu maundu maingi na mwicho mwicho no nginya murika atia muricemania otherwise acha ndi kauru acha gwakwa ni kwega maundu ni sawa good na tumaera twakwa twa kila siku mwanake wako ri ni arahikania na uthoni wa undu ucio wa uhiki wake ri turamba gwithia uthoni jume no tukite ndireciria munatha wakwa ogwetwo Kamauri ndingimurite andu ari nduka ni kionde nda gukuona nigetha tubange uria ugakindwara atiri tondu anja gutwariri na rigu ri muratari no nindi riu ri no nyite muno gugutwara na nindi no nindi kita guthii na njiru ni njiru ja aturite tuthite nake thalitho thoni nake handu mani agithukio thoni wene karakara kanwe ati njiru mutimia waku ni mutimia wakwa agwithukio thoni atia we ujumaga ndathi we ndumui no ujuri eguo no uthoni agwithukia atia wow tathi agithogothania muno guku turathie ri ndwiti atumia magagithie kuharia acha ningiona kuhana uguo ri no tae guthie nake to nginya tuthie nake good no hari undu muingenda gukwira ukonaine na muci waku muci ni guthondekagwo no uthondekagwo na andu igana nyandwe muthuri na mutumia we hari party yaku ire bati gukorwo githaka na wira waku ire bati gwikate thiini wa muci ucio ni urutite we ni wikite u ni ngeretie hakwa muno ni ndutite haya ukiuka kiundu kirenda kuguithia muci ucio ri we ni ugutire we ni gitugi kugu no nginya utirire ona mierire ukwaria na rero ari mutumia wa urera mutumia waku no no wanjirite hindu enge ona miario ya mutumia waku timiega to ni aragia ciugo njuru. You know, whenever she open her mouth she make me sweat ndigatagataini ka andu ninyona akiaria uguo ukona ndaibirie gwikore ona atari araria cigiguta icio aria ri we ndugacinyite no ni wego kamwira gaciugo mwene nditu muno gwikate tondu akora hari kindu kiuru no na ruri miri utwaragia na no na ruru no kuruma no rwake kana rwakete lo haraganie biu no rutire kana rumomore na jagu gwenda kukera tiri we ari hari hagirire ndugatie wagwa uhoro wa gathithina ati aragio gathithina ku ni kumaka tiga kumaka matikina thina tiga kuhahurwo ni mutumi wahahurwo ni mutumia ri na ndirauga ni umuhure acha ti umuhure acha no mwire uma watimia matirumagio
ti wega acha guti undu hundu tocio riu ri riu ni ndaigua horo ucio na riu tukianiria ri no guthi tugathi koguo hatina thina uyu mutumia akuja riu ucio nyina wa Mose to nginya muke nake ni goka demand solo Tatuire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu hatana rũitekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhonia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga gwĩkatĩ tondũ kiugo cia kanua itiraigana mukwĩra ũrĩa Ngai Kanise mũirĩtu wa baba mũirĩtu wa Kamau no nguo ũrakĩthambia ũkinaga gũkũ nja nĩgũkuona nĩ ta gwaku mũirĩtu kitu gani ona ti kaba ndangĩagũciarĩte kaba ndĩngĩaciarĩte ngwacĩ kana ndũma tondũ nĩbethũkaga we mũirĩtu andũ ũrona taguo ũkagĩa mũthuri nĩ ũkagũrwo nĩ mũndũ mũirĩtu kĩbũngũ wĩra waku nĩ wakũcainda kana thoguo wĩra waku nĩ ũcio mũirĩtu atakeumia abathia onakũ ndũthiĩ bandũ baici nguo bandũ bothambagia ndangarite ici ndũthiaga kwa mũirĩtu arĩa mathiaga ũguo arĩa mehetaga fashion show ndĩmonaga gũkũ marendio-inĩ mũirĩtu wa Kamau mũirĩtu mwega mũno nguo ici nĩcio ũrutirie kũthambia kuma kĩroko rĩrĩa ũkĩrire ndũka wĩra ũguo ngĩbutia gũkũ warutire ndũkarutaga wĩra ona ũmwe na kĩnyarari kĩrĩa ũnyararĩte nginya ndĩngĩkũba wĩra ndũngĩruta no nguo ciaku etĩroka kũthambia aba umenya kana niguo korwo ukwira thoguo akwethere nyumba kana umenya kuria ungithamira uthie uthenga thengere guku tuthenganire nawe ndirakuria ni ukuruta wira uria ngukube mwire tugure tondu urerithia uranyonia maithori ndonjokerie aya ona ni watuikira bubu ukaimwona mwire tu akore atuikira bubu ndukunjokeria kanisa nduranjokeria igura tu ndinde yabange yale yana ne twekira bubu wa mwire tu ando angika na kunyera ne na kunyera ya ba sio kutira ke tani ya kwa ura tani ya kwa kitu ba era kwa ba mwire tu ake huko ai kaengwe kwate ngakwa andiete kundu huko atia nikireka mwana wandoe utimio hana atia we utake igwe nitika kutira boka kwenda ndoe kawa twikirike ya ndoe uroria mwanake mwana wa muria ti we mwana ndangejete kanginya ndimwetete daka nireke kwe we nimana karabeka ai kuthekera ndoe nimwetikia we ai kampe mikamu kanzi yakurika baba nona ũrĩa njĩka anjitĩrĩria maĩ kĩraĩ kĩgima kweli ũyũ akoragwo mamu ni mutimia Ngai baba ũyũ akoragwo mamu baba ai mũrangia mbure nĩ ndoka rĩngĩ moka ndĩmũmũranĩrio na mwarĩ guo eworereirio kũndũ gũkũ oka ndĩmwonie karate ndũĩ tinaga bau ũgĩtica ndũkaga ũngĩtwara mũndũ ũkĩrai na mwarĩ ũcio waku nguonie come baby come ndũke nĩkueka gĩtũĩ ũguo nĩ wewe ũndĩrera ũka come baby come ũka nguonie karate njundo ni ndũke ndwĩra mwarĩ guo kĩra mũkĩinyuĩrĩ nĩ muone ndĩmũrĩmeta mũgũndani ũkai niĩ ũkai yenda gũkwĩra ndũke ake nanzi wĩyũmĩrĩrie tu ũyũ mũtimia wĩyũmĩrĩrie tu ndũkamake Deuri. Hey, udacho dweni hapa ngubagite ni no guthie. Riu urakibangite kuthie ku na nindira kwirire maundu mothe me sawa na nindibariirie
kuthie nawe bamwe maundu-ini maku mothe mathina-ini maku mothe tabo thereria atiriri kundu kuu ri kuri mundu kana andu magiuka kurehe thina tondu ni ndingenda ripaka Jones taicho ni ndekire uria ni reke ngwire Kamau nini tondu no ngikuire ungera undu ucio uruma kuma ngoro-ini yakwa gitina ati ni ndibariirie na ni ndwiti itwe ria gwikarania nawe gwithina kana gutari ni ndiyaba haina mundu ungi hau guti mundu no umwe ugoka ku interrupt na ithwi ndukigwa na wasiwasi compound yo ndirathire kwanja onete na andu ingi ona andu aria mekumuma mathia mawira kiroko ona no wage ukamuno na kumenya ni maumuriganitie namo okay riu urona atia na riu nyumba ri kwina indo iri ku nyumba kweli riu nyumba iyo ina tunyamu tutekuo na ngwiciria nira kuna tunyamu turabataranika kuo okay tatabirija mbeca cigana uguo kindu kenjuge kindu ta 10,000 ni kuigana ngiri 10 ngwiciria 10 ni njega maundu mothe ri ni mekwagire andu kigua na wasiwasi ni ndirarugama nawe nginya gutirio kaya andu mendaga atema atiga uguo watiro kimaka mbeca ri kamake azu ni kindu ona ni mbeca ndikumaka ni ya kuhuthira just get a peace of mind ni mane ndakwirira Kamau gwikara ndi mwiboke kube weo na tigo uguo ningugeria gukubeithia gitio kuri arata ku kuri andu wanyu utebingo kathi na barabara woroto ngambo civi sawa sawa Ngai ndi wakithino namune ucio athuire ta ngoma guti mundu anyendete anjiraga ndikona muthuri agani Ngai ni kuga ndikona muthuri ndojikorokera Ngai Ngai ndĩrenda gũkorwo njikaranagia nawe Euri, mwasoi thakigana mona na mugwanja cia muthenya muri morani ithe wanyu guku nasha kuma oira arathire kiroko nani nginya thaa ici ndiramwona ndindaga ndingimwira mukona tagu ati ndiramumena ndamwira muthuri uno nginya korwo na kundu kungi athiaga wigwe tukinegenania nake mutuaga niguo ndiramumena riu mwionerei arathire oira na ndari aracoka mundu ona mucie mundu ona ciana mundu ona mutumia na nginyagia thaa ici nginya thimo ikindari aragura uge kuri ari kanuge ni ati aronire kanuge naku no mam mucoka why are you worried baba kiri mundu kiria mundu togone biashara cia munyita na hau akanyito ni ndui no ndui ona nonere uru njera-ini na tutimenye ndagira kiugire ona mundu angenyitwo ni borithi ri ni athiaga na akoria borithi ati mutemba ithimo dipoti mucie njuga ni nyitiro ne thoguo muthemba uyu tondu murigwa ngitira ninge complain niwe dad ni ago eka murigwa ngiga ni muno gi tondu ri ndangikore kunyito riboti yange nginyu guku atiriri mam ni ona mose ngwenda kwira mamu atiriri twambe tumugerie na thimu wene muhurire thimu ndi mugeri kuma bwae utuko ona nte kwende mukomundarite onge muburira na thimu ndaroya ona niguo taringira muteja soka munjira ate ako sioni reason diona niki kiratuma fafa takiriaga guka muci
ndareaga guka mucii onoko hari ari toko ni mbeca aretha turehere kaya arathiete kwetha Dubai mbeca ti kawaida ya ndari kine ndararokira wira kuri arokaga o ndeire toku arathire ira na ni ndu iragiririo ke mũrĩigua ngĩtinda ngiuga thĩna wake mũkauga nĩguo ndĩramuonera nĩguo ndĩramũmena na niĩ nĩ njũĩ nĩ nini kĩratũkĩra bibinya inyuĩ no kĩndũ mwĩtagia mũkona mũigĩrĩro bau metha-inĩ mwetia nguo mũkona mbeca cia arutwo mũkagũrĩra nguo no mũtiramenya thĩna ũrĩa ũgũkũ nĩ nindũ wĩkuĩte wothe mam tondu ndari araranja rĩngĩ rĩrĩ rĩrĩa othe tũtũrĩte gũkũ Mose dadi achawahi kosa kukuja hajawahi rĩu rĩ ona nĩ ararĩ mam tukugaga atĩrĩrĩ ona arare rĩa kerĩ kana nĩ ndapati mũgerie na thimũ kũrara kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩothe rĩ ndathi arare nyandĩkĩtire bau ngĩmũbembereca kithĩte mũndũ mũrũme ũna magego bote kana ngugaga ndĩmũgerie na thimũ yakwa rĩu ũthiĩ ũmũgerie na yaku no niĩ ndĩmũgũtũmwo ũmũgerie nayo tondũ niĩ yakwa ndĩramĩgeririe ũtukũ wothe na nginya thaa ici na ndarĩ aroya thimũ koguo ũcio mũthuri ena tũpanya ruti twake tondũ rĩrĩ gũtingĩbotekeka kuma o ira aratigire indo ciothe na aratutiga gũkũ na nginya rĩu ndarĩ aracoka ena kathĩna rĩu na rĩu ona tondũ tũraria ũhoro wa ndadi rĩ ĩkanĩce nake ikwega kundu guku ona muthi ndikomete wega biũ niĩ ona nĩkai ma agĩkorwo ũguo nĩguo kũthiaga ngai anga nĩ abithĩte ndeto icio yani mũthenya wa mũndũ no ũmwe ũtũro waku ũgarũra ũkorwo gĩkeno-inĩ nĩ mũthĩ niĩ ndĩraigua ta ndĩ paradise ndiakwĩra ngomete wega tona kũrĩa ndĩigua ta ndĩrakururagio nĩ ngoma eke kuire gũkũ nĩ kwega kai ũtũro ũcio nĩ ndĩraigua na kũrĩ ndoĩ mbere no nĩ ũgĩ wambagĩrĩria ng'ombe na mbũri ũkĩoyete ũgacitwara ũgĩtũ mũciĩ rĩu ndokire gũkũmbe mũcene na nĩ kĩroko tene rĩu ndũkĩamba kũnjĩra gũkũnyua tũmaĩ ũguo kana kanjuici kana gacai twambe nĩ cai no kĩndũ kĩa mbere rĩ ona chai tu tigana na chai ta kĩrĩa twambe tũtwarangi ũguo rĩu ona ini tũtingĩaria ũgĩkunda kunda ngoma nĩ gacai gatangĩkĩgirio njĩra ũrĩa ũrenda kũnjĩra gacai nĩ kega juici ndũĩ kwĩna heho rĩu we wiganĩire reke ngũthũkĩre gacai ndukagĩe na wasiwasi ĩno nyũmba rĩ ndĩmĩrĩhaga kachi na kũrĩa guothe ũngĩigua gũcera nyũmba ĩno tondũ nĩ nene rĩ ndũkĩigua na ũgũte mũno ũngĩkũria ũguo ndĩrakwĩrire you are free uigue wiganĩire nĩ wega kende kĩgĩre gacai okay aya
Unatinda tu kuna Ndakura gino. Dogo meo. Hakuna place sijaenda. Kwa maduka huko kwa vichaka kila mahali. Manze na utie mundu igwete. Yuna ni Mose ndirakwira githaka giki giothe ri. Kuguo the gutakire kundu itaingirite. Ona ku na gutire handu. Mabeshte kana ku. Githaka giki giothe ni gutie kundu itanaingira. Ni ona undu uria wa makia ri. Nayo ginya ni da feel ginya ndaigua ta my heart instantly imesimama. Niki? Mundu uria wangu na nduthi akinduta ndogo makundora hare scooter ri. Ame aje atia? Ati ni dakimwira ni my sister deretha nikio. Ucio no tuguthiaga nake. Ni dakimwira ni my sister deretha. Na nikio ndathi na mweno. Ajira ati riri. Ati kuna mwirutu aronekanire akigira the forest. Guy, description ya anegera ni ri na yakwa ri maya monire ri athikiriria ni akinjira atiriri wiki atiriri tukoroke ginya the forest ati kuna mwirutu aronekani na akigira ku ena bag kanisa ite dai na bag kanisa arari na bag kai mwathani no ni bro kindu kira kirathumbura ri undu urathumbura biu ni kuona kuma riria tukirire tumagara gwetha kanisa na mathe ndari na shughuli ata ni ona drive what rere azid ona ata hayuko concerned at all. She's not. Ona ungimuria thaici ithu kuria turire ana ndangimenya ona ri urona kuhurire thimu we ndari na shughuli rure reke twike uguo Mose tucoke ukienda giki tuthii tuharuruke ku githaka-ini menya no nginya tugire the forest yo rure ke tuingire tukiwa na wewe wacha tuende sasa tondu Mose, ino bagi ya kanisa. Eno. Githetio eno. Mane. No koroni. No re. Oi, gai. Gai Mose. Apanda hapa juu. Oi Mose. Okay, relax. No bagi tu ako. Oi gai. No bagi. Dikira. Just listen. Ino no bagi. Unaenda toko ni bagi ni hana na. Dikiriria. Oi, kanisa naingiria ndani. Please. Ino no bagi. Kanisa no korori hapa. Tadeki Mose. Dikiriria. Please. Tigana bagi. Let me make a call. Leke hore thimu. Tigana bagi. Tiga kuigura bagi ene. Oi, gai, mali enewe, gai. Kanisa wetu. Oi, gai. Hera, please, panda hapa juu. Okira. Sis. Okira. Oi, mwana wetu ni akuire. Okira. Oi, mwana wetu ni ingilia damu. Hera damu. Oi, Mose, oi tuti mwana. Dikiriria. Oi, gai. Sis, please. Asa nyona kwa hiki. Kia ndo akora bagi so ndo ready. Anto. Maindia. Good. Reudi. Sasa ine ndayo kana koi. Ni jirete kula tele kisabu. Ai. Reudi, mwirire aterere kundu tarathikiriria. Uragwirire moko-ini maria magirire. Kayo toy mwini wa ruga we ndo ni urugari. Wiyurite ngoro. Mwiri ukayora kunyirire ni kuimagine. Dauti agerere. Tuli makore ndirigwa. Ya njoero.